Ngai TV. Sasa wewe maundu maingĩ ati ukorwo nĩ kĩgaragara. Ndu no ndũgaragarĩte cũcũ, ndũgaragarĩte handũ. Na varia ũguo ũraria. Reke ndĩmũtwarĩre thimũ. Nĩgetha nani ndĩtue ũrĩa ndĩna kĩeha. Ukudatoka. Sawa, reke ndĩmũtwarĩre thimũ. Nũĩ dadi endagia ndawa cia kũrebia. Yes, mom, relax. What? Daddy? What? Yes. Daddy nĩ mwendia wa ndawa ũrĩa mũnene mũno bũrũri-inĩ. O rũcinĩ gwakĩa Tũrenyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataaramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra nani Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ, tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Thaburi 5 mweri wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩgũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩũrĩtha na nĩũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩatũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩagũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Mũrata wa Ngai TV. Mũciarire mũtuĩke aithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nitha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai ndĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire tagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ciĩga agatharia nyũmba ya tene agakenge njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Kinya igũrũ nĩ njũĩ no ngahotana nĩ njĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ.
nĩnjokirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ mũtongoria roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Jesũ araũkie umbĩte ũthiku takuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcithi wake ningĩnyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova
ciana cia uthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
ciothe mumĩonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩ-inĩ. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru, Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie. Twagũtĩĩa tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na tondũ wĩ Ngai witũ. Tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya, na tũkũragia ciũria nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria. Tũkwĩraga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria, twaranagĩria nawe nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ watũhe mũthenya ũyũ wa Tuesday, Jehova, mahoya ma rũcinĩ, na watwĩhokera guo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũrũĩrĩra, nĩ thengiũ Ngai nĩ ũhotani waku. Ti therũ Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ũkoretwo wĩ mwagĩrĩru, na ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tũkoiga tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, na nĩ tũgũtoria ndamathia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩ tũgũtoria ndamathia nĩ tondũ wa thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ tũgũtoria ndamathia nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku
uria Roho Mutheru wa Ngai egũtũhe na atũhete. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, noyo Theophilus Media Limited. Na tondũ wĩ Ngai, ũyũ nĩ wĩra waku, ũhotanĩre, heana ũũgĩ wa kũũruta, na arĩa magariũranaga naguo ũgariũrane nao. Arĩa mangĩenda kũiya metongie ũrũe mbara nao. Arĩa mangĩenda kũhenanĩria wĩra-inĩ ũyũ Mwathani tũtigithũkanie nao. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, tũkĩneanĩte moko-inĩ maku, ũkĩrũĩrĩre, ũkĩhotanĩre, na ũtũhe ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona arĩa megũkorwo kuo na arĩa megũka thutha ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ndaria ũtorania wa Ngai witũ igũrũ rĩao. Jesũ tũrũĩrĩre. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra Ngai ng'eni. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mawaganu. Tũtigwĩtukania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ a thunagogi ya Saitani. Tũkwĩohania na ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩrire. Twĩohanie na arĩa mahonoketio na magathambio na magatherio nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũtikwĩohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ngai tũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩaku, tũhe ũmenyo na ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ kũingĩra mahoya ma rũciinĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama. Thikũ ici kĩrakorwo arĩ kĩama, mahinda maya kĩrakorwo arĩ kĩama. Jehova, kuonekana na kwaria mũgambo waku. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio nĩ kĩama gĩkĩ watũringĩra, gũkorwo twĩ woro-inĩ tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku kĩrĩ gĩa gũcokera kana tũrĩ live. Gĩkĩ nĩ kĩama. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa ndungata ciaku. Ndahitha ona ndungata yaku Reverend Rachel Wangarĩ, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Jehova egũtorania nĩ tondũ wa ũira wa kanua gake. Ndĩmũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndamathia, ngamũtigithũkania na njukũ ciothe cia mũcukani, ngamũtigithũkania na wara wothe wa Saitani. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel, na ngahera mawĩhia na mawaganu make. Jehova, ngamũnengera na moko-inĩ maku. Mũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma, mũhotanĩre kũrĩ thũ ciake, mũnyite guoko no mũtongorie kũrĩ amuku ake. Arĩa magariũranaga nake gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mamwethagĩra kĩrĩi mũthenya na ũtukũ, matikũmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ hĩndĩ makamũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa macaranagia nake mũthenya na ũtukũ, ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra wa Ngai, ngamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kũrĩa kwĩ hinya na kũrĩ ũhoti. Guoko gwaku ti kuonju Mwathani. Reke kũgitĩre ndungata ĩno, reke kũrĩithie ndungata ĩno. Jehova, mũhotanĩre arĩ we. Ruo tungata nĩ rũĩ rũrĩageragĩra thĩinĩ wa ruo. Ruo rwa mwĩto nĩ rũĩ tondũ we nĩwe wĩtanaga na nĩwe ũthuranaga. Jehova, kĩgocithie nake moko-inĩ maku, mũtungate maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu nacio ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na arĩa tũgomanaga na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao wĩra-inĩ ũyũ, na arĩa matarĩagĩra Ngai ng'ũrũ,
Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, magitĩre, marũĩrĩre, no matoranĩrie. Rũa mbara cia andũ aku aya othe tũrĩ nao, rũa mbara cia kĩgongona gĩkĩ. Hotana Ngai tondũ tũrĩte wĩ mũhotani. Hotana mũrĩithi mwega tondũ ndũrĩ watorio nĩ mbara. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai nyeni. We nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũgocete. Tũtigũcambithia thamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kũwambararithia tũkũwambararithia, na kũwarĩrĩria twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. We wĩtagwo Ngai, we wĩtagwo mũtheru wa theru, wĩtagwo mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, nĩndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũgitĩri ũngĩ ta waku Mwathani. Nĩ thengiũ Mwathani tũhe araika gũtũrangĩra, akumagaraga hamwe na ithuĩ tũkiumagara. Tũhithage mũno Mwathani, nĩ thengiũ nĩ haha tũkinyĩte. Ona kwarahũka rũcinĩ rũrũ, kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene mũno. Nĩnyonete maũndũ mamwe twĩkaga ti kawaida, nĩ ũmenyithĩtie nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na wĩra waku. Ithuĩ tũtiĩkaga maũndũ mega matheri, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia na waganu, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. No tũrekere mawĩhia maitũ na mawaganu maitũ. Ndekera mawĩhia makwa na mawaganu makwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wakwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Herete mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ, na ngahera mawĩhia na mawaganu ma arata aku, aya tũtwaranaga hamwe nao. Marekere Ngai, marekere mũrĩithi mwega, maririkane no matoranĩrie. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara. We nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũrakuire na ũraingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra na ũramiuma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩwe mũrĩithi wa ma, tweiga harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ nĩwe ũtorania witũ na nĩwe hinya witũ. Tũĩ nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire na tugĩte wĩ mũtheru. Nĩwe tũgũtũra twambararĩtie Ngai ũhotani witũ, Ngai ũgitĩri witũ, Ngai mũtũmenyereri. Jehova tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa maitaga thakame, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa ageri ngero. Jehova tũthambie no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Na tondũ wa hinya na ũhoti Mwathani, hi andũ aya mũrigo wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa mahoya na kwambararia wĩra waku, na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe na ũrutĩke. Kũithia andũ aku mũrigo Mwathani, wa gũthiĩ keheri-inĩ, wa gũthiĩ ngurunga-inĩ, wa gũthiĩ nyũmba-inĩ cia mahoya, meigua na memenya Jehova na merirĩrie ũndũ ũcio ũrotwarana hamwe na andũ aku. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ we nĩwe ũtorania witũ, tũĩ we nĩwe hinya witũ. Ndũkanareke tũrwo nĩ hinya, ndũkanareke twage thayũ tũgĩgũtungata. Ndũkanareke mũthamaki wa thamaki twage kũrũgama kĩgongona-inĩ, ona kana twage kwaria kiugo gĩaku, nĩ tondũ wa kũhatĩkwo nĩ maũndũ. We wĩ Ngai, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno kwĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie
njĩra ya ũtheru inyuĩ mwĩrirĩire gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria marathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka marĩ na mathĩna na mbara cia thĩno thũ cia ũhoro wa Mai itigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka marĩ na mathĩna na mbara cia thĩno thũ cia ũhoro wa Mai itigatuona rĩngĩ tene na tene. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho
mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Jesũ ayatũmwo watho cia matũũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ
tuhithwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩ tũkũhithwo nĩ Ngai. Mĩguĩ nĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩgetetwo, maũru no maingĩ marĩa mathagathagĩtwo, moritũ no maingĩ ariũ na arĩ ithe witũ, no ta ũrĩa ngũkũ icokanagĩrĩria tũcui nguruwe-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya ũgwati, to nĩ kiugo kĩa Ngai. O ta ũrĩa ngũkũ icokanagĩrĩria tũcui nguruwe-inĩ ya mathagu mayo, twĩ ihinda-inĩ rĩu, twĩ ihinda-inĩ rĩa gũthaithana tũhithwo nĩ Ũtatũ Mũtheru, twĩ ihinda-inĩ rĩa gũthaithana tũhithwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũkũhithwo handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake. Na nĩkĩo tũragwĩtĩra mahoya mweri icio 6 March, to nĩ mweri wa 3 mwaka-inĩ ũyũ, tuhithwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ na maũndũ maigana ũna marĩa Ngai witũ onanagia na akaguũria, na mamwe mamo ndanamũhutĩria na ngamwĩrĩra kĩgongona-inĩ, na mangĩ ngamwĩra rekei twambe tũhoe. Ũrĩ mahoya-inĩ ũkerwo anĩrĩra, andũ akwa moke wĩhitho-inĩ ũrĩa wĩ wakwa, mathagu-inĩ marĩa meho, iburi-inĩ rĩrĩa rĩho, nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ atariĩ, ndahithaga andũ ake ndundu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe tũranyitanĩra nao, na arĩa othe tũkũnyitanĩra nao, na korwo no kũhotekeke ona ũngĩhota gũtũma mũndũ ũyũ mũndũ wanyu nĩ ũndũ wa kũhithĩrwo bamĩrĩ citũ, ũkai tũhoe hamwe. Kũhithwo nĩ Ngai nĩ ũndũ mwega. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa tũnyitanagĩra nao mahoya-inĩ, tuthiĩ na mbere na kũhoya mũno, na kũhoera mũthenya ũyũ o tũrĩ o mahoya-inĩ. Ngai witũ atũteithie, na Ngai witũ atũririkane. Maũndũ mangĩ nĩ monekaga me mahũthũ, na nĩkĩo gĩtũmaga ngoro na meciria maingĩ irarie maũndũ macio. No ngagũthaitha mũno, tondũ nĩ mweri wa 3 na mwaka ũyũ no ũtenyerete, noguo ũrona matukũ magĩthiĩ, noguo tũrakuhĩrĩria mbĩrĩra, noguo tũrakuhĩrĩria kaburi-inĩ. Ũkorwo wĩhokeirwo matukũ mĩaka igana rĩa 20, mũthenya wa ira nĩ ũrathirire na nĩ wambĩrĩria gũtarĩrwo ũmũthĩ. O gwake ũkamenya watigaria matukũ manyinyi marĩa wathĩrĩirio nĩ Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhitha kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ ihinda rĩa gũtũngana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũhoe mahoya ma ngwatanĩro, tũhithwo nĩ Ngai. No ũrigwo ũũ nĩ kuuga atĩa? No twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũkai tũhithwo nĩ Ngai,
tuhithirwo ciana citũ, tuhithirwo mĩciĩ itũ, tuhithirwo biacara citũ, tuhithwo ithuĩ. Nĩwonaga ita rĩa mbara nĩũkoraga makĩhithĩra thũ ciao, na ũgakora makĩhitha mahiga-inĩ kana kĩhinga-inĩ, na magakorwo mekĩrĩte nguo ihana mahuti macio, atĩ ona ndũngĩmenya kana nĩ kĩhinga kana nĩ mũndũ, to nĩ ihinda rĩa kwĩhitha. Na rĩkorwo Roho Mũtheru wa Ngai amũtaũrĩra na amũguũrĩria, na rĩkorwo twetĩkanĩria hamwe na Ngai amuohore na amũhe mahinda, tondũ nĩ ihoya rĩa tha, no rĩtingĩoneka tarĩ rĩa tha, nĩ gũkumbũrĩra ndĩrakumbũrĩra. Nĩ ihoya rĩa tũhithwo nĩ Ngai. No ũrie no tũrĩka tũrahithwo kĩ? Tondũ andũ no tũrĩkũ. No wĩ thĩinĩ wa Roho iganĩra, na tũhoe hamwe tũhithwo nĩ Ngai. Nĩ nyanagĩrĩra, nĩ njaragia, na ndirĩ mũndũ ingĩguũrĩria ũndũ wake njage kũmwĩra, no ndingĩguũrĩria ũndũ wakwa individual kwanĩrĩre haha. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya maandĩko nĩ maregete ona ũngĩrota kĩroto kĩa mũndũ kwĩra mũndũ ũngĩ atĩ amũkinyĩrie. Nĩ gĩthataga. Maandĩko nĩguo marĩtie thĩinĩ wa ndari. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũthenya ũcio wa mweri 6 mũwĩkĩre meciria-inĩ o ũtungata wothe ũratungata, mahoya-inĩ mothe wĩ thĩinĩ wamo, na ndũkaigue thithi kũũgweta, ndũkaigue thithi gwĩtanĩra, ndũkaigue thithi. Nĩ ihinda rĩa kũhithwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai egũtwarana na ithuĩ ũguo, na mũmark thimu cia mahoya maya ma mwaka ũyũ. Tondũ nĩ prophecy. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩa tũtekumĩra ũrĩa andũ mangĩciria, nĩgetha mwarora-rĩ mũkaga kuona, na mwathikĩrĩria-rĩ mũkaga kũigua. Kwario na thimo-rĩ mũkaga gũtaũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na ngamenya Ngai nĩ amwendete, na Ngai nĩ endete kĩgongona gĩkĩ kĩa Mũrata wa Ngai TV, na Ngai nĩ endete athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai witũ aromũrathima. Na Ngai witũ amũririkane. Bwana asifiwe sana. Arata aitũ arĩa mũkuaga na bodaboda na tuktuk, arĩa mũronania wendo mũingĩ kũrĩ ithuĩ, Ngai aromũhitha mũno
o harĩa ũkuagĩra Ngai amũrathime. Seed-inĩ ĩyo mũrĩ kana ngurubu-inĩ ĩyo mwĩ thĩinĩ wayo, Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Athuri acio, anake acio, atumia acio, airĩtu acio, Ngai arorathima wĩra wa moko manyu, na Ngai arohotanĩra andũ othe a bodaboda, andũ othe a tuk-tuk, andũ othe marehage andũ njatha-inĩ na arĩa matamarehage me kũraihu. Ngai witũ aromũrathima. Nĩ anake aitũ, nĩ athuri, nĩ atumia, nĩ airĩtu, inyuothe mũrĩ arathime nĩ Ngai. O harĩa mũrĩ andũ a bodaboda, othe arĩa mendete mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka, nĩ tũmwendete mũno na Ngai amũrathime. Na mũtongoretio nĩ team leader wanyu Susan Wainaina, tondũ nĩ amũceragĩra mena Ibrahim Musili na mũndũ ũgwĩtwo Simon Ling'ori. Ngai amũrathime na mwĩke wega, tondũ nĩ mũmamũkagĩra wega na mũkonania wendo mũingĩ, na inyuĩ mũrathimwo nĩ Ngai nĩ kũnyitaga ageni ũgeni. Mwathani aromũiguĩrĩra tha, Ngai aromũririkana, Ngai aromũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, na Ngai witũ aromũnyita guoko maũndũ-inĩ mothe. Ũguo wĩ hau angĩkorwo ũkuaga na bodaboda, wamũkĩre kĩrathimo gĩakwa rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũtũnyitĩte ũgeni stage-inĩ yanyu, ũkanyita mũrata wa Ngai TV kuga na gwĩka ũgeni, na akorwo hanyu hatiũkĩtwo no he gũkũ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũkoretwo mũrĩ andũ a kĩrathimo na andũ a magegania. Timu itũ na ndieciragia mũhana ũguo, no ngĩmera mũrĩ andũ wega na mũrĩ andũ akeni wĩra-inĩ wanyu. Ũguo Ngai amũrathime. Nĩ wega kũhoyagĩra andũ othe. Tareke ngwĩre ũndũ. He mũthenya twahoyaga nĩ tondũ wa accident. Kiumia kĩrĩa twĩrĩgĩte, mũndũ ũrĩa ũkũririkana oige amen. Ngĩra andũ atĩrĩrĩ, ndaiguithĩka tũhoere borithi citũ. Na wĩiguaga kũhoera borithi ũkona andũ makũrora ũguo. Tũkĩmahoera mũno. Na tũkĩmahoera biũ. With good heart, with clean heart, meciria matheru, na ti prayer request maikĩtie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ mũkũririkana ũguo na mũrĩ aira, ona mũrĩthi gwĩciria nĩ mũthiru biũ, kana ona kwa nĩ mũthiru ndũkĩrĩ mũthirĩrĩkĩru. Ngai witũ nĩ atũmanaga. Indo imwe ciakwa ikĩhana ta irora, cianyitirwo nĩ borithi na makiuga ici nĩ ciakwa Bishop Gĩthiri. Makĩrwo ici nĩ ciakwa Bishop Gĩthiri, magĩciga wega mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩorire, na nĩ indo cia mbeca nyingĩ. Tondũ Ngai nĩ ekĩrĩte mũrigo wa kũmahoera, nĩ niĩ mambire gũtungata na makĩndutĩra wĩra mwega mũno. Ũira wĩna andũ kanitha-inĩ, kwĩra ndiaragia matũhũhũ. Na mambire kũhũrĩra maicani thimũ, John Kuria, makĩmũria ABCD, nake akiuga ihinda ndindekĩte ũguo, na ndangĩkorwo endetie. Mwathani arogocwo. Ndũkanahoera mũndũ na meciria mathũku.
indo icio ciarĩ ciũre indo cia mbeca nyingĩ no cikĩnyitwo nĩ borithi ũguo na magĩciga wega magĩcimenya na manjũragia kana macirehe ngĩmera kĩndĩ cigĩre nĩ mwaruta wĩra wanyu. Ona nĩguo ndaririkanagio nĩ chairman wa Njatha-inĩ ona ciumia itinathira 2 rĩrĩa tũrahoire andũ aya kikosi gĩkĩ kĩa borithi. Bwana asifiwe sana. Na nĩndĩmwĩraga niĩ mananjĩka wega harĩ ciana ici ciakwa cierĩ Nding'ũri na John mananjĩka wega. John kũhĩndĩ agũire na bikibiki harĩa Kamĩtĩ kona oirwo nĩ mũthigari agĩtwarwo ti borithi agĩtwarwo thibitarĩ akĩrĩhĩrwo kandi. Niĩ na ndeciragia nake no mũndũ wa bikibiki ndamũkora. Mzee wacha tumalize tuingize nini hapa tu makĩingĩrio ngĩrwo sasa lipa. Ngĩmũria na si cha kujua mimi ndiye nilimuokota huko. Nini ndamũrogotire kũrĩa naitwa ofisa fulani gĩkĩrutĩrwo kĩbandĩ ngĩmaka na Nding'ũri the same. Nĩrĩa gũire ha Kahawa West oirwo nĩ thigari cia hau Kahawa West magĩcugurika makĩoya nduthi makiuga tũtikwenda kũmĩtiga handĩka hiũ kĩndũ makĩoya nduthi ĩyo makĩnjũria ũkwenda tũrehe nduthi kũ tũmĩtware borithi kana ũkwenda atĩa. No nginya tũmĩtware borithi nĩ tondũ wa gũcekwo inspection na maũndũ ta macio. Ngĩmwĩra nĩtware tondũ ndirĩ na thĩna nayo njuke ndĩmĩgĩire kũu. Mwanake ũyũ agĩtwarwo thibitarĩ hau KU ngĩkora nĩ acugurikĩirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ona anake acio nduthi Ngai amarathime. Athuri acio makuaga na nduthi Ngai amarathime. Nĩ andũ ega. Na tukamahoyagĩra mũno tukamatigithũkanagia na ũru wothe wa Saitani na ikuũ ciothe cia ndaimono. Na mĩoyo itũ mũthenya na ũtukũ tũhithe tu Ngai. Hitha andũ aya Mwathani kũrĩ mĩrimũ yothe na twa confirm ihoya rĩu mũthenya ũcio tweterere tuthikĩrĩrie tũrũthĩrĩrie tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanũige ũyũ ndikũmũhoera nĩ mũũru na ũyũ ndikũmũhoera nĩ mwaganu. Ũngĩona mũndũ ũroiga ũguo ti ũyũ ndikũmũhoera nĩ mũũru nĩ mũndũ mũritu. Nĩ mũndũ mũritu. Twĩrĩtwo tũhoyanagĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo Ngai amũrathime na Ngai amwĩkĩre hinya maũndũ-inĩ mothe. Na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja Ngai amũhithe mũno. Arĩa marĩ kĩgongona gĩkĩ Ngai amũhithe mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai amũhithe. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Ngai atũhithe. Tũrahithwo nĩ Ũtatũ Mũtheru tondũ wa hinya wa Ngai. Ngai atũhithĩre TV ĩno. Ngai akũhithĩre wĩra waku. Ngai atũhithĩre kĩgongona gitũ tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana.
Uguo promo yo gerie kumeshare kuri arata aku, ugerie kumeshare kuri andu aria wendete, na ndakwira thimu icio uciandikage handu. Mandiko matheru ma Ngai maria turathoma thiini wa ibuku ria Danieli ni turugamire muno uhoro wa cioneki iria muthamaki Nebukadnezaru onire ari uriri, na akianira na mugambo munene na akiaria na mugambo munene. Ningi gicoka ngiona cioneki ingi ndi uriri, na cione ici ngiona murangiri mundu mutheru nake agikuruka oimete matu-ini. Murangiri mundu mutheru akianira na mugambo munene akiuga atiri, temai muti uyu na mucure honge ciaguo, itithiai mathango maguo na muhurunje maciaro maguo, nyamu niciehere gitina-ini kiaguo, nacio nyoni ithame ciume honge-ini ciaguo. Haha hena gicunji kina gitaririo ukani tucire ngoro. Take tuingire raini ya 15 no tukinyete haria thate wanu menye ni gucoka tucokete na thutha. No riri rekei githuki kiaguo giikare thi hamwe na miri yakio gitakuritwo, niguo giture o hau nyeki-ini iria nduru ya githaka, gikiohe na muringa wa kigera na gicango, na kiihugagio ni ime ria iguru, niarianagire na nyamu cia githaka. Githuki ni kindu gitungu, na uyu ni uthamaki urario uhoro waguo wa muthamaki Nebukadnezaru. Na niho ndakwirite nitukwaria hanini uhoro wa iroto, tondu ni ukoraga mundu ni ararota kiroto akerotera. Kwi mutumia umwe warakaririo ni nie muno na ndiendaga kumurakaria, na ndiendete gwika uguo. Akirota kiroto ari bururi wa America, state ya Arizona, ni ndirikanaga. Ngimwira mwari wa ithe witu, hoyai tondu ndathikiriria kiroto kiu ni giaku. Akijira ihiti giakwa mundu nderotagira. Ngimwira maundu macio mothe wanjira ni mokugerera thiini wamo, akirakara muno na akiuma woro-ini, tondu andu ni mendaga kuigua kiroto kirotera mundu ucio ungi one thina. Andu ni mendaga kuigua kiroto kirotera murataguo one ruo kana mundu uria utendete. Ngimwira hoya mwari wa ithe witu, tondu kiroto kiu ni giaku. Ndumiriri iyo niwe Ngai arahene yaku. Akijira ni aguthi kwi mutungatiri ungi na agithie. No ni agereire o uria arotete.
niagereire ruo-inĩ o rũrĩa onete. Ngĩmwĩra reke tũhoe. Kĩrĩa gĩatũmire kũritũhe mũno njĩire ndekwenda kũhoya nani tondũ nĩona ndiramwendera maũndũ mega. Na niĩ ti niĩ ndotire nawe. Nĩ Ngai ũkũheire ndũmĩrĩri wĩthagathage na wĩna hinya wa kũgarũra maũndũ macio mothe. Agereire maruo-inĩ na magĩkirĩrĩria. Na nĩndacokire o niĩ ngĩmwetha. Hatĩka-inĩ njũru mũno. Ngĩnjĩra mũtungatĩri nĩndahĩtirie nĩ kwaga gũthikĩrĩria. No ndekera. Kiugo kĩrĩa ahũthĩrire nĩ kiugo kĩhũthũ mũno. Ndatongoririo nĩ mwĩtĩo na ũrimũ wa kĩroho. Tondũ nĩ pride yandongoririe. Nĩndakũiraga, nĩndakũnyararaga. Tondũ ndakĩonaga ndũkĩrĩ ngumo kana igweta na andũ arĩa angĩ. Kĩrigwo igweta nĩkĩ na ngumo nĩkĩ? Ta njĩra igweta nĩkĩ na ngumo nĩkĩ? Andũ magĩa ngumo nĩkĩ? Na andũ magĩa igweta nĩkĩ? Nĩkĩ gĩkĩ mwatũra mũteng'eranagia nakĩo gĩa gũthira? Bwana asifiwe sana. Ngĩona kĩrĩa mbere ndaigua ngoro nditũ nĩ ũrĩa thinĩkanĩtie. No ngira Ngai ndũkareke hoe na ruo. Na ndũkareke ndĩmũhoere na mathĩna. No mũrute ruo-inĩ rũrũ. Na Ngai nĩ wa tha nyingĩ. Ngai nĩ amũhotanĩire. Bwana asifiwe sana. Kiroto gĩkĩ kĩa mũrũ wa ithe witũ Nebukadnezaru. Our brother haha mũng'athia. Aronio nginya no ũhoro wa kuohwo na mũrĩnga ta nyamũ ũrĩa muohaga nyamũ na mĩhĩndo. Ng'ombe iria ndũire nĩciohagwo na mĩrĩnga na ingĩ nĩciĩkĩragwo kĩbindi gũkũ iniũrũ. Yathiĩ kũrũra ĩkagucia ĩkaigua ruo. Na tondũ na mũndũ arĩ mũrũrũ rĩ, ona rĩrĩa atuĩka nyamũ no nginya ekĩrwo mũrĩnga wa kũmuoha. Ndagathiĩ kũgia mĩrũthi nakũu. Na ndagathiĩ kũraga mbogo nakũu itikamwĩhie. Nĩnjĩraga mũndũ niĩ no ũnyarare. No ndũkanyarare kiugo kĩrĩa ndĩraria ũhoro wakĩo. Tondũ nĩ kĩrĩ ũhoti na nĩ kĩrĩ hinya wakĩo na nĩ wabici ya mũthemba wa mwanya. O ta ũrĩa ũtangĩenda wabici yaku inyararwo kana ĩirwo, ũguo noguo ũtabatiĩ kũiga wabici ĩno ya wĩra wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Tondũ iheo iria ciĩkuo na ũhoti ũrĩa wĩkuo ciho nĩ tondũ waku wacihũthĩra wega. Mwathani arogocwo mũno. Akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, temai mũtĩ ũyũ na mũcure honge ciaguo, itithiei mathangũ maguo na mũhurunje maciaro maguo. Nyamũ nĩ ciehere gĩtina-inĩ kĩaguo, nacio nyoni ithame ciume honge-inĩ ciaguo. Laini ya 15 ĩkoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ rekei gĩthukĩ kĩaguo gĩikare thĩ. Mwathani arogocwo. Gĩikare thĩ hamwe na mĩri yakĩo gĩtakũrĩtwo. Gĩthukĩ gĩtikahutio. Kĩrekwo gĩikare thĩ hamwe na mĩri yakĩo gĩtakũrĩtwo. Kĩraga gũkũrwo nĩkĩ? Nĩguo gĩtũre o hau nyeki-inĩ ĩrĩa nduru ya gĩthaka. Gĩkĩohe na mũrĩnga wa kĩgera na gĩcango. Ũguo gĩthukĩ gĩkĩ nĩ kĩohe
na mũrĩnga wa kĩgera na gĩcango. Ũthamaki ũyũ nĩ muohe, mũthamaki ũyũ nĩ muohe, na kĩihũgagio nĩ ime rĩa igũrũ. Nĩ arĩanagĩra na nyamũ cia gĩthaka, no nĩ muohe, ndangiuma area ĩyo, na harĩa angĩohererio ndangiuma. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ njũĩ wanarota kĩroto ũkerotera, no werwo ndũkwenda kũigua, werwo ndũkwenda gũthikĩrĩria. Na werwo ũkarakara, tondũ iroto imwe mwendaga mũkorwo, na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ, mũndũ endaga akorwo ararotera ũcio ũngĩ. Na korwo twanathĩkĩra iroto iria, korwo twanathĩkĩra Ngai iroto-inĩ na cioneki-inĩ iria twanarota ciĩ citũ, tũtekwenda gũkuithia bamĩrĩ mũrigo, kĩrĩa wanarota gĩ gĩaku, maruo mangĩ na mathĩna mangĩ twanagerera thĩinĩ wamo tũtingĩgeraga, tondũ thamiri yaku ĩ muoyo. Ngai nĩ akoragwo akũhete ũhoro na agakũguũrĩria rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ marĩa ũkũgerera thĩinĩ wamo. Ngai nĩ akoragwo akuonetie. He kiugo ngũhũthĩra nĩgetha hihi ngerie gũteithia mũndũ mũgeni kĩroho. Nĩ kũrĩ thigithigi cia iroto rĩrĩa mũndũ akomete. Thigithigi nyingĩ, ũrarota haha ũkoima haha, ũkarota haha ũkoima haha. Ti atĩ Ngai akoragwo atarĩ ho, Ngai akoragwo ho nawe. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũrotaga kĩroto kĩraihu mũno, rũgendo rũkaraiha. Kĩroto ta gĩkĩ kĩa iroto ta cia Nebukadnezar nĩ ndaihu mũno. Kĩroto gĩkaraiha, ũkona kĩroto kĩu nĩ kĩaraiha mũno, nginya ũkahũmaga, nginya kehũthĩra kiugo o kĩhũthũ kana kĩritũ, nginya ũkamenyera nyũmba ya iroto. Ũkonaga ta ũkinyire mũciĩ, ta wĩthambire wahurũka, tondũ wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya iroto. Nĩ ũrĩa kĩroto kĩu kĩraihire. Ngai witũ arotũteithia. Wanarota kĩroto ũkĩrotera bũrũri, na angĩ mana interpret iroto, ta rĩu ũrotete na mũthamaki wa bũrũri. No ũrote nake, na ũkorwo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ũraneo, kana akorwo nĩwe Ngai ararĩria. Ti rĩmwe kana merĩ hanoka mũndũ wĩna thigithigi ya iroto, na wathikĩrĩria ũkaigua Ngai kĩroto-inĩ kĩu, no mũndũ ndarenda gwĩtĩkia ũrĩa ũramwĩra, tondũ we oĩ nĩ njĩra aretha ya gũthiĩ kuona mũthamaki amũkinyĩrie ndũmĩrĩri. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na ithe witũ, na tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa gũtaũraga iroto na cioneki iria andũ marotaga rĩrĩa makomete ũtukũ marĩ ũrĩrĩ. Iroto ici irotagwo, Ngai arotũhe ũũgĩ na ũmenyo wa gũcitaũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo
muthamaki ni egukinya handu nerwa atiriri na maundu macio raria ri muthamaki ni maku kiroto kiu urotete ri ni giaku na ndiui kana ni uri warota kiroto giaku gataukwo ni giaku na ndiui kana ni uri warota kiroto giaku wero ni giaku karakara kana wero ni giaku wekire atia na ndikumuhitha Ngai ni amwaragiria na njira ya iroto na cioneki Ngai ni amwaragiria na njira nditu no Ngai arotuhe ugi na arotuhe umenyo na arotuhe utauku nigetha tukuranage uhoro wa ugi wa itu giage na uhoro wa ugi wa iroto na cioneki cia Ngai ni kwendaga kwamba guthama handu hau hanini tuigire thiini wa verse ya 31 thiini wa Danieli nya 31 Mandiko matheru ma Ngai witu marauga atiriri na kahinda o kau o riria muthamaki aragia hagiuka mugambo umite iguru ukiuga uu atiriri we muthamaki uyu ti Nebukadnezaru urerwa atiri uthamaki waku ni ukwehereire ndikana nitwanyitanira ati na kahinda o kau o riria muthamaki aragia hagiuka mugambo umite iguru ukiuga uu atiriri we muthamaki uyu ti Nebukadnezaru urerwa atiri tondu nitotaraigua nitotaramenya kiroto giki ni giaku uthamaki waku ni ukwehereire Ngai witu ni mwihokeku andu ingi mugambo uyu matiendaga kuigua ona thamaki aria mari ite-ini ona tongoria maria mari ite-ini magiumirwo ni uthio wa Ngai matiendaga gwitikira ni momirwo ni uthio wa Ngai magiaga riri wa Ngai matietikagira mekaga powder na maguta magatukanio ma aging nigetha matuike tumwana na tuiritu tondu uthio wa Ngai ni umomeire na gutiri mundu witikagira ati ni omeirwo ni uthio wa Ngai na haha niho tuguagira ithuothe Ngai witu ni atuiguirire tha ati na kahinda o kau o riria muthamaki aragia hagiuka mugambo wokire ariu na riithe witu umite iguru ukiuga ciugo cia muthemba uyu ukiuga uu atiriri muthamaki tiga kuhura kiriyo tiga gutinda ugika maundu maingi we muthamaki uyu ti Nebukadnezaru urerwa atiriri ni tondu nitotaraigua we uthamaki waku ni ukwehereire na kahinda o kau o riria muthamaki aragia uguo rio wira-ini wake wa kwaria mugambo wa Ngai ndwagire guka hinya wa Ngai ndwagire kuonekana uguo ukubutwo wira urio miario-ini na wabutwo wira iguru ni wabutwo ukweherio giti-ini o ukiaragia na weherio giti-ini ni weherio hagiuka mugambo umite iguru ukiuga uu atiriri we muthamaki uyu ti Nebukadnezaru
urerwa atiri na uigue wega uthamaki waku ni ukwehereire ni gukweherera ukwehereire ni utete gitaranio kia umundo ni utete gitaranio muthamaki witu ti Nebukadnezaru tondu thamaki ni ukwehereire. Laini ya 32 ikoiga atiriri nawe ni ukurindurwo uthengio thiini wa andu tondu thamaki ni wakweherera. Nawe ni ukurindurwo muthamaki witu uthengio thiini wa andu ugaturanie na nyamu cia githaka. Na ndiguthomeire wega kiroto kiu ria kihana na uria genyeki ta ndegwa iria cia hea nene. Nona ndegwa iria cia hea nene no ino ngugicire Nebukadnezaru ri ari ndegwa i hea nenge. Haleluya. Uyu Ngai ndari itheru. Uyu hea ciake ndiui kana ciari nenge kana yari ndegwa iria ciina hea iria nene thaka muno kana hea ihana ta cia mbogo. Ni mugambo umite iguru uraria ugathi na mbere na kwaria ukamwira nawe ni ukarindurwo uthengio thiini wa andu ugaturanie na nyamu cia githaka no ria genyeki ta ndegwa. Mutongoi-ini wa ndegwa ndwara ihana mahungu ma ndegwa uthio kigaruruka ukihana ta wa ndegwa nginya ni akao na ndegwa ta ciikao ta kabuko. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku muno. Ngai ndari itheru. Uguo mitugo ni ya ndegwa na tondu ni ndegwa ndui ino no nginya yetherwo muringa wa kumiohereria githuki-ini. Ngai witu arotuiguirira na ati ningi uhitukie mahinda 7 utarioro uguo o nginya riria ukamenya Jehova niwe Ngai. Ni kuri ihoya ndana muruto uhoro wa rire until further notice. Ni ndahingo ndu muna toria Elijah ahingire. Ni ndathie na ngacoka mwamenya Jehova niwe Ngai. Na kimenyithia niki gukugia ng'aragu ya miaka 3 na mieri 6 until further notice. Na rikoragwo riri ihoya ria ruo na riuremi ni turi menya ni refu iriku mundu akinyaga utugi-ini wa Ngai no tungata-ini wa Ngai ukera andu nginya riria muri menya Jehova niwe Ngai mutikuhitukio undu munana munana muna. Ngai witu ni mwihokeku. Hallelujah. Ati nawe ni ukarindurwo uthengio thiini wa andu. Kiugo giki ta gicirie ugaturanie na nyamu cia githaka. Na kiroto giki kone Nebukadnezaru ukuragio ri angiroteire kwa Jago na araguri yake kana rotere Danieli atige kumugia no horo wa ugi no menyo ugaturania na nyamu cia githaka. Mugambo uyu ukimwira no ririaga nyeki ta ndegwa we uguo na mayo rinyuagira muharati
kana ukanyua maĩ ma njũĩ maria, maĩ mathugumitwo nĩ njagĩ cia werũ, marangĩtwo nĩ mbogo, nĩmo ũrĩnyuaga ta ndegwa, tondũ no gũgĩkũrehera maĩ na ngirathi. Nĩ ũroka hau na buruni ya white atwarĩre ndegwa maĩ, na ti ndegwa mũndũ, nĩ ndegwa ng'ombe ĩno ĩgwĩtwo Nebukadnezari. Atĩrĩtwo nĩ agĩtuĩkire nyamũ rĩ, maĩ ndũgũgĩtiga kũnyua na ngirathi, anyuaga maria. Ngai ũyũ ndarĩ itherũ. Na ndatwaragĩrwo mũrengeti gĩthaka, aihũgagio nĩ ime rĩa matu-inĩ, kwaniara akaniara. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ya heho athunaga gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ, o ũrĩa ng'ombe ikomaga, na tondũ nĩ mũtitũ ndonaga mũndũ wa kũmũhatĩra kiugo, ũguo nakomaga rũrua-inĩ. Kaba ng'ombe ya zero grazing gũkĩra ya mũtitũ. Ya zero grazing nĩ thambagĩrio kiugo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kana nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrakwĩra? Ũngĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 17, na rĩrĩ, Elija Mutishibi wa arĩa matũraga marĩ ageni Gileadi agĩkĩra Ahabu atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova Ngai wa Isiraeli atũraga muoyo, owe ũrĩa niĩ ndũgamaga mbere yake rĩ, gũtigacoka kũgĩa irera. Ũyũ mũthamaki araihũgio na irera rĩa matu-inĩ, ona kana mbura mĩaka ĩno, tiga o ta ũrĩa ngoiga. Nakĩo kiugo kĩa Jehova gĩkĩmũkinyĩrĩra, akĩrwo atĩrĩ, ũkĩra wĩthire ũgarũrũke ũrorete mwena wa irathĩro, ũkehithe karũĩ-inĩ ga Kerithu karĩa ke mbere ya Jordan. Mwathani arogocwo. Gũticoka kũgĩa irera. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Elija erirwo arĩnyuaga maĩ ma karũĩ kau na kĩrathimo kĩa Ngai. Ũyũ athiĩ gũtuĩka njagĩ cia werũ na ndegwa cia werũ na kĩrumi kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Athamaki ĩyo wa mbere 17 laini ya 4. Na nĩguo atuĩka atĩrĩ, atĩ ũkanyuaga maĩ mako, na nĩ njathĩte mahuru. Ũyũ ndathĩirwo kĩndũ gĩa kũmũtwaragĩra gĩa kũrĩa, nĩ njathĩte mahuru makũrehagĩra irio ho. Nake agĩthiĩ agĩka o ta ũguo uge wa Jehova watariĩ, nĩ ũndũ nĩ athire agĩtũũra karũĩ-inĩ kau ga Kerithu, o kau karĩ mbere ya Jorodani. Bwana asifiwe sana. Laini ya 5 ĩkoiga atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Verse 5. Twĩ thĩinĩ wa gĩthaka, harĩa andũ erĩ me gĩthaka. Ndakwĩra harĩa andũ erĩ me gĩthaka. Mũndũ ũthiĩte gĩthaka na ũndũ wa kũrathimwo nĩ Ngai, na mũndũ ũthiĩte gĩthaka na ũndũ wa kũhingia uge wa Ngai. No nĩ harĩ ũngĩ watũmwo gĩthaka kĩu na ũndũ wa kũremera uge wa Jehova Ngai. Nake agĩgĩthiĩ agĩka o ta ũguo uge wa Jehova watariĩ, nĩ ũndũ nĩ athire agĩtũũra karũĩ-inĩ kau ga Kerithu, o kau karĩ mbere ya Jorodani, agĩtũũra kuo nginya rĩrĩa arutirwo nĩ Ngai. No Elija aingĩrire karũĩ-inĩ gaka na ũndũ wa ũrutani, na ũndũ wa gwathĩkĩra Ngai,
na undu wa gwathirwo tumai tutu ni Ngai. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Maandĩko makoiga namo mahuru makamũtwaragĩra mũgate na nyama rũcinĩ, ona mũgate na nyama hwaĩ-inĩ, nake akanyuaga maĩ ma karũĩ kau. Ũyũ athĩirwo kĩgogo gĩa kũmũtwaragĩra maĩ, ũyũ erwo ũkũrĩa nyeki ĩyo ĩ hau, we ndũgũtwarĩrwo, ndũkũreherwo maĩ nĩ mũndũ. Gũtirĩ na house manager waku gũkũrehera tũmaĩ na kũu. Gũtirĩ mũndũ gũkũrehera nginya tũmaĩ twa gwĩthamba Nebukadinezaru. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe gũkũrehera tũmaĩ na ngirathi ta tũtũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ o nginya ihinda rĩrĩa mahinda 7 marĩthira, until further notice. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ me tũrũĩ-inĩ, nĩ kũrathimirwo tũrũĩ tũu nĩ Ngai, na nĩ kũrĩ andũ marĩ thĩna-inĩ nĩ tondũ wa kĩrumi kĩa Ngai, na hau nĩho ngwendaga gũka. Nĩ kũrĩ andũ me mahũra-inĩ ma Ngai nĩkĩo mena mathĩna maingĩ, na matirĩkĩtie werũ wao nĩ tondũ nĩ maganĩire Ngai. Nĩ kũrĩ andũ me mĩrimũ-inĩ ya mahũra, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ me mĩrimũ-inĩ ya kũherithio, na nĩ kũrĩ andũ me mĩrimũ-inĩ ya ũrutani. Igũrũ rĩrĩ rĩroreka ũkũrane, wĩ hau nĩ ũndũ wa kĩ? Nebukadinezaru egĩthaka akĩihugio na irera rĩa igũrũ nĩ ũndũ wa kĩrumi kĩa Ngai. Ona mũnabii Elijah Mutishibi, haleluya, ekũu na ũndũ wa Ngai. Ũguo nĩ kũrĩ mũndũ ũranyua maĩ maramwagĩrĩra, nĩ kũrĩ nake ũngĩ ũranyua maĩ makamũthũkĩra. Nĩ kũrĩ mũndũ, Bwana asifiwe sana, haleluya, ũrwarĩte mũrimũ nĩ tondũ wa kũherithio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũrwarĩte mũrimũ nĩ tondũ wa ũrutani wa Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Danieli 33. Na thaa oro ĩyo ituĩro rĩu rĩkĩhingĩrio Nebukadinezaru, agĩkĩrindũrwo, agĩtahwo. Kũrindũrwo ngwĩra nĩ kuga gũtahwo. Agĩkĩrindũrwo, agĩtahwo andũ-inĩ, agĩthengio kũrĩ andũ, agĩkĩgwata kũrĩaga nyeki ta ndegwa, naguo mwĩrĩ wake ũkaihũgagio nĩ ime riumĩte igũrũ, o nginya njuĩrĩ yake ĩkĩraiha. Rĩu haha nĩho ngũkwĩraga atĩ ndiũĩ kana hĩa ciarĩ nenge kana nĩ iria ciarĩ haleluya, cia ng'ombe cia Bashani, ndegwa cia Bashani. Njuĩrĩ yake ĩkĩraiha, ĩkĩhana ta njoya cia ndiũ, njoya cia ndiũ. Bwana asifiwe sana. Nacio ndwara ciake ikĩraiha, ikĩhana ta cia nyoni cia rĩera-inĩ. Haleluya. Ndwara rwara rũrũ rwa Nebukadinezaru rũtingĩhakĩkire cutex na rũtingĩekĩkire pedicure, tondũ rũrĩ rũraihu, arabu rũgacoka rũkegonya haha nĩ ũndũ wa kũrĩa igunyũ na kũhuria nyeki. Ngai ũrĩa andũ mathakaga nake nĩ Ngai. Gũtiaikarire na ithaa rĩtiathirire
to mandiko maroiga na thaa oro ĩyo ituĩro rĩu kiroto kĩu gĩkĩhingana gĩgĩkinyanĩra rĩkĩhingĩrio Nebukadnezaru agĩkĩrindũrwo agĩthengio kũrĩ andũ agĩkĩgwata kũrĩaga nyeki ta ndegwa naguo mwĩrĩ wake ũkaihũgagio nĩ ime riumĩte igũrũ o nginya njuĩrĩ yake ĩkĩraiha ĩkĩhana ta njaya cia ndio nacio ndwara ciake ikĩraiha ikĩhana ta cia nyoni cia rĩera-inĩ. Mũthuri agĩkorererwo nĩ majoya mahana ta ma ndio kĩhana nyamũ nayo njuĩrĩ yake ĩkĩraiha nyonaga ta yagwagĩra haha ũguo ta ya mbarathi nĩgetha agĩe na ngora nginya haha ngiko ũguo arĩ na njuĩrĩ gũkũ guothe arĩ na guoya njuĩrĩ ndaihu nginya gũkũ matũ tũmatũ haha ũguo rĩ njuĩrĩ karaiha mũno ĩto no nginya gĩikare kĩrĩ kĩrumi kĩa Ngai Ngai ndathakaga nake. Bwana asifiwe sana. Na mawĩko ma Ngai ũyũ nĩ manene. Tacokia teke tũthome thĩinĩ wa Danieli 4:32. Hallelujah. Erwo atĩrĩrĩ nawe nĩ ũkũrindũrwo ũthengio thĩinĩ wa andũ ithaa rĩtinathira atĩ nawe nĩ ũkũrindũrwo ũthengio thĩinĩ wa andũ ũgatũranie na nyamũ cia gĩthaka na ũrĩage nyeki ta ndegwa ningĩ ũhĩtũkie mahinda 7 ũtariĩ oro ũguo o nginya rĩrĩa ũkamenya atĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno ugai ameni o nginya rĩrĩa ũkamenya atĩ until further notice o nginya rĩrĩa ũkamenya atĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu na atĩ ũthamaki ũcio auheaga o ũrĩa angĩenda kũhe ũthamaki ũcio auheaga o ũrĩa angĩenda kũhe o nginya rĩrĩa ũkamenya Jehova nĩwe Ngai. Elijah akĩmera nĩ ndathiĩ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Ũthamaki ũyũ Ngai aheaga ũrĩa angĩenda kũhe aheaga nginya mũndũ ũtuĩkaga ndegwa rũcinĩ na agaikara ndegwa ũyũ nĩ Ngai ũtarĩ itherũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Ningĩ ũhĩtũkie mahinda 7 ũtariĩ oro ũguo o nginya rĩrĩa ũkamenya atĩ ũrĩa wĩ igũrũ hallelujah atĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu. No menye atĩrĩrĩ Nebukadnezaru atĩ ũthamaki ũcio auheaga o ũrĩa angĩenda kũhe. Ũthamaki ũcio ũracuha naguo Nebukadnezaru Ngai ũyũ auheaga o ũrĩa angĩenda kũhe. Ngai tarĩu angiuga nĩ ekũnjĩhokera ũndũ no nginya akwĩhokere. Na ihinda rĩngĩkinyio nĩ Ngai nĩ rĩakinyio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ amũrathime. Na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Ũhoro wa kũrindũrwo nĩ ũranjũka na njĩra nditũ mũno. Andũ aitũ mũtikareke tũrindũrwo tũrutwo-inĩ iria itĩ-inĩ iria tũrĩ tũgaikarĩrio njong'wa. Tũrutwo itanda-inĩ cia mĩguongo tũgatũkomere mbaũ.
Mutikareke turindurwo tutwarwo roho-inĩ wa gũcoka na thutha nĩ tondũ wa kũremera Jehova Ngai. Mutikareke turindurwo ariũ na aarĩ ithe witũ. Athikĩra Jehova Ngai, athikĩra uge wake. Na nĩ wega o mũndũ amenye kĩmamo gĩake, nĩgetha rĩrĩa ũrathama kĩmamo-inĩ gĩaku ũkamenyaga no ũrindũrwo ũtwarwo kĩmamo-inĩ kĩngĩ kĩna thĩna. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ wambararanagia nowe Ngai ũrĩa ũnyihanagia. Ngai ũyũ wa Nebukadnezaru nowe Ngai wa Elijah. Na mareka maũndũ na marekwo maũndũ nĩ Ngai ũmwe. Nĩ tondũ wa ũremi witũ mũtikareke tũrindũrwo level-inĩ ĩrĩa tũrĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ũhoro wa kũrindũrwo nĩ ndĩrawĩciria na njĩra nditũ, kũrutwo harĩa ũrĩ ũgatwarwo handũ hangĩ. Andũ makonanagĩrĩria mũndũ ũrĩa nĩ arindũrirwo nĩ Jehova, akĩrutwo wega-inĩ wa Ngai nĩ Saitani, nake Ngai akĩmũrindũra akĩmũruta riri-inĩ wake, agĩikio maruo-inĩ na mathĩna-inĩ ma mĩrimũ na mathirĩ-inĩ maingĩ. Ngai witũ arotũririkana ariũ na aarĩ a ithe witũ. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, ũhoro wa kũrindũrwo nĩ mũritũ, ũguo no tũtahwo nĩ tondũ wa gũkũremera we Jehova. No tũikio ũthamaki-inĩ wa Nebukadnezaru nĩ tondũ wa ũremi witũ. Ngai tũrekere, Ngai tũrekere, tũrekere we Ngai wa igũrũ. Ũngĩenda thambia there, thambia thuria na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi mathere wĩra-inĩ waku. We wĩ Ngai. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa igũrũ. Tũgitĩre tu no tũiguĩrĩre tha tu, ndũgatũrindũre tume cikaro-inĩ iria ciĩ citũ, tũthiĩ cikaro-inĩ, tume cikaro-inĩ cia kĩrathimo, tũthiĩ cikaro-inĩ cia kĩrumi gĩaku. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũrekere. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ hinya, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ngai wĩ wa ma na wĩ wa kĩhoto. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, ndũgatũrekererie mĩrĩ itũ ĩgarũrwo ĩihũgio na irera rĩa matu-inĩ. Ngai tũrekere. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku, athuri aya na atumia na anake na airĩtu maririkane. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mweri 3 wa gatatũ, nĩ twĩrirĩirie kũhithwo nĩwe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mekũruta sadaka ciao, mĩhothi yao, icunjĩ ciao cia 10, ona arĩa moigĩte ona macererwo na marĩhokeka na maciaro ma mbere. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno, ndĩmũtige moko-inĩ
ma Ibrahim Musili na Susan Wainaina tabarĩra-inĩ ya Racũria Imone, na Ngai amarathime na Ngai amũrathime na Ngai atũrathimĩre wĩra ũrĩa tũhete. Ũtindie na thayũ na ithaa rĩrĩa wĩ thĩinĩ warĩo Ngai akũrathime na gũtoranĩrie. Bye bye, God bless you. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Maraki 3 kamuhari ga 10, Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe, muoite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo, muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra, nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, muhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona, no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo.